mwenyewe Tongo Hezendongo bado tago Bilishiba aragi horo wa githima yocio nake okorago yoirwo ne hinya. Yes Eguda moke ya aigwa kaya agotikarita ndisawa aigwa kuhaya kuri urahaya ndisawa ona muno nida ndisawa ono thino kumite akurie mbaka kinya irage jira ngari agakorora akorora matuko aja matu ne matu ararora ki akorora njuiri kuraga tuinde kuma tu ya ndi ko titwa thie kura kwenja guori hakaya mutu ikagio gago kwenja ko leo no kinyokera nyina ngari atiriri akala kijamatu ya meigwire. There is one thing ugithia ngari ni miaka yaku ni yakumera njuiri icio matu na maniuru icio ciokaga ri tiny life wanyita ndungera mwana kawe na cio ni hinya muno ni mwana kawe na nyamu icio na ndirigwite nyina borwa njira atiriri muthejongi ajira ngai ndigwa iga ngai ndiramuria niki ajira ndigwa njira ati ndirakona gutuko wina njuiri igiri ndame ya basi ni ndikambite ri kupamba ri kumau ndireheanaga wisdom utheri na gutika irumi na guthikiriria maundu maria mavata he mundu ni tumura kanwa gake guthie kwaria ngehera tondu nui njuiri icio ikosi cia gucunga ndeto iria uraigua koguo he handu hari kinya ta meri aragio ni mundu gwitwa Kinyambi ndu kuona sokera ngeko makona Decembia magarigwo ni matu maracunga tondu ni ukinyite riu haguka kuhoyo andu manyitana makagwa tukore muthuringania aria no gutwithania cira ucio na qualification ni mande njuiri icio cia matu icio ndicio kana tindo gitwarira cira waku mwene nyina wa ngari cibo ati mutwarire cibo na cibo no mwana gacigicike ka mwanake na muthuri we na njuiri icio cia matu maundu maria koragwo iguite tondu na nyina wa ngari athia kwari muthuri icio kigwa mwati ndikwenda wari uguo nduraria wega na guku nduna giuka gugikia kanua aya ngimamwira thie na mbere thie na mbere rekea arikie unawe ni ukuheo ihinda riaku njuiri icio ni iceragirwo muno na ngwicia nicio kindu kiria giceragirwo muno thina wa muturire wa mundu na my friend itiri atumia atumia matiumagia njuiri icio cia matu na muno kaingi na kaingi ciumagio ni mundu urite thina mundu rume urite thina proper ni imagia nyamu icio muno titonga kundu kwibia ni hinya muno giciona ni tondu maundu maraiguite no guku ni undu wa kwenio kuria naenio aria makinyanitie na muturire ri nyamu icio ni iri huthira iyo ya kuma na ciuma kaingi na kaingi he mundu wamurora ri wamurora mwikeritho riega ri ukona he has seen the better days seen the better days uti undu atacamanite naguo thino kuhurwo nginya kuhurana ndari undu etekete atia atacamanite naguo ndari athuri araigua mundu ambiriria kiambia kwaria hingo ciothe athuri acio iguaga atiriri mbere nene ngari etari namba ni ya muici niguo introduction niko nikwendaga nyambe ndigwete wajita nikwendaga nyambe ndigwete nie njitagwo Kamonjo wa Ndutumi na marika meri ma wathani ndi wa Maina ndi mucera wa mbere ya bra wa Githaku bra ogirora matu mena njuiri yo kaigira kaingi ogirora matu mena njuiri riko kaigira ni miaka yaku riu i hau na ni urikira ukigwa ciana cia kuria idadi kwani nini kwani na mea nywele kana ukonaga andu maumite na ku uguo ko ni the young couples marenda guka umahe advice ukamenda ni marenda ku book appointment na maicoka maikora ona thina uria menaguo ri wona niguo winaguo ndagika iyo tuiganainie thina miaka nakwirie waicaga uriri wi sawa utuko gatagati we utuko kana thaa 8 cia utuko
ukaigua ta kwina andu maragwita waigua kwina andu maragwita ugokira ukanyitwo ni gikiha international ugithie gukinyithia kuguru thi kana ugithie kwegarura igwita mburuki oguo ukanyitwo ni kindu gitagwo muscle pull itari yonekana international ukauga buka nini nyina ciana ageka atia agokira akuria niki ugakamura ni muscle pull akagira deep hit tondu irio hau akoya deep hit ndathie kugira nja eko bedroom ko mutumia waku atwikire nurse eko mutumia waku nurse niamenyaga wagona niamenyaga kina nikio na ndawa i hau ona ta uguo ona ta riu ona ukeinuka ukeinukaga ukaigua werwo na tumaitwe haha ngwenda gonyue kamuna ni twaki ukamuria mai make ndirakinywa mai make akwira hihi ni nguguthondekeire tumai to wanjiru wa rui na kiruma na uki ndaigweta wahaya ndaigwa githuri kiu ti kiega mutumia guthondekeire indo icio wi miaka itheo riu miaka ni gani hiyo ni miaka uingiraga uriri wi sawa rucini ugiukira ukahura thimu wira-ini mothe ndiraigua ta ingikinya ti ndiraigua ndathie thibitari ni uria wikite atia urwarite ndagika iyo na nä mä aka å kaga gå kå mba ithe na no å ke na hau nä hori å gakinya gå kå wä ra-inä mba ithe nginya å kariga å ka wä na iu tondå nä wambä ria kå mena må thoni tå hå wä mä mood swing testosterone nacio nä iracoka thä atarä kä o estrogen na progesterone ikambia kwambata thä-inä wa mwä rä waku and you are a man you come here you report very well tukaruta ndagika ciganona ukanjä reke njũke reke njũke weza ũkoke niĩ reke nyinũke reke thiĩ thibitarĩ ndiraigua mũrĩ ũcio wakwa ti mwega that's where you are ihinda rĩa gũikara kũraihu na mũtumia na nĩ njia rĩrĩ kwambia kwĩharĩria gaikaraga ũguo ti gũikara ũguo ta mũndũ bara unakaa ukiangalia maneno sasa ukiangalia unajiuliza kama sasa ingĩtuĩka atĩ nĩ ndatuĩka incapacitated mwĩrĩ in one way or the other what would happen and then you go to Vincentian and you pray that you don't it doesn't come your way you keep on telling God good things and doing good things also nĩgetha ndũgaituĩke atĩ rĩu ta ũkĩrwara mĩrimũ ĩmwe nyonaga ĩrwaraga arũme ona ndũngĩnina wiki itaurũkĩte ndũngĩnina ũtarĩ mũthiu imagine mundu thiaga dialysis every week every week how do you manage that? It's a very expensive affair nikio igua ndakwira atiriri ndire kwirora mundu ni ecake na igua nyina ngari akwira nĩ egwĩkĩte atĩrĩ na gũthondekera smoothie akorwo nyue cia acid akiĩte marigũ meru na cia acid acoka akamekĩra iria igagatu akwĩra ũnyue tiga kũrega tiga kũrega nĩaramenya kĩrĩa gĩtũmi nĩaramenya akona sababu. Anyway, asante sana, thank you very much. Nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kamwe, nĩgetwo Man Simon na nĩgetwo